isokero nio ndonie muthuri okite thutha wakwa nyumite riu bafu ndahingura murango ngingira ngimutiga hau nja riu ngicoka ngihinga murango no riu ndaingira kuu thiini ni kurira ndambirie kurira ngikurira tondamie riu ni hindi vale ria nguhurwo mana ni muthuri urahura ndikuhota gwitiria riu ndu uria ndambirie riu kurutania thukuo twakwa ngiethaga handkerchief nigetha hote kuigiria maithori riu ngirutania ngiigaga kando ngiigaga kando no riu muthuri ucio ni anjitire ndi hari-ini iyo anjita ngirimwo ni gwitika tondu ndaiguaga njititwa ni maithori na ruo ndaimwo ni gwitika riu we no gukokire na bunjo riu akiguthwa murango riu ona akiona kindu gia gukuhuri akiguthwa murango iteke akiingira naguo ukigwa agiuka naguo riu ngirukire ukiranyitite ukiranyitite gibongo kiho kiari gia tene kia waya ya thitima akiguthwa na kio mwena uyu ona kirema kiu hindi kirathiririkiire ngai ni mwega akiguthwa kibongo kimwe haha gikiuma na nyama agicoka akiguthwa kingi riu kiahaga kiuma na no he kio riu aguthire kiahaga gatagati kia mugogo tondu aguthire kiu anyitithanitie waya ciothe inya riu kiu gikiuma na nyama na ikiminja thakame nyumba ukiihura thakame riu agithie kunguthwa ringi ri niguo ndetirire ngimurora ndamurora akiremwo ni kunguthwa akiuma agithie riu hindi ino auma athie ri na nduri nguo ndiri na nguo hindi iyo ngwikirite o twa thiini tumwe ici ingi nginyita ngithanga cibu nguonaga ingi kira nganyita na ngicoka ngiharukia iratu nyitite nguo oro uguo riu ndi na ruo runene muno na thakame iranyururuka ngaigua iraikuruka igoka nginya na maguru igaikuruka igathii nginya na maguru na mundu ucio ndendire kumenya kana ni ndaigua ruo kana ndiaura thakame matiendire kumenya riu ndonire ni thakame iraitika na mundu arenda ukuhura ngiona riu haha niĩ iria iho ni yakunjuraga riu ngira ngai mwathani ngwika atia na ni ngukwirite tu mwathani ndukareke ngwire kwene riu hindi iyo riu ndi hau niguo hindi ino riu auma ri ni acokire agiuka agikora ngirira na ndutanitie nguo riu akiohakura nguo ciakwa ndendire agicihakura ciothe iria ciothe ndarutite mbagi ni uri ndendire kumenya acio twariku no riu ihinda riu oya nguo ciakwa thii nacio nirio ihinda riria ngai ahuthirire kuhonokia na mama tondu riu matamatigwitika ri na matamatiraitika ri ona kugethia ti kugethia ri to ri naigua mundu ngethagia ni nyaga ni angeretie to ri gego ni naigua mundu ngethagia ta ri gego ri angeretie u ora aisoka na ri ni nyamu ndo ri ri ki ri kwa ra to zai ta de so ke ku gwa ge ra ko ri wa ya ti ni ki e ni ka ra ti sa ni ra mu ye da tu ka mundu rĩu hĩndĩ ĩyo tũgianĩte biũ rĩu rĩa ndonire biũ rĩu agĩkata kauri akiuga rĩu gũkũ akĩnjĩra rĩu mwene na kanua gake akĩnjĩra reke ngwĩre kairĩtu ndũngĩũka gũkũ wĩ mũirĩtu na ũkauma gũkũ wĩ mũirĩtu no ũkorirwo gũtirĩ na mũndũ rũme nyũmba ĩno ngĩmũria atĩ wauga atĩa akĩnjĩra nĩ ũkũnjĩtĩkia reke njũke rĩu nĩguo athire rĩu agĩũka rĩu arutĩte nguo agatigia rĩu ciana thĩ rĩu gũkũ kũngĩĩ agĩũka ũguo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu ndonire ti itherũ mũndũ ũyũ rĩ niĩ ndamuonire ngĩona ngoma rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu nderire ngai mwathani ũyũ nĩ akata kauri ati nĩ nginya rĩ ngera ngero nawe wĩ ngai nĩ atĩ ũngĩka tondũ rĩu niĩ hinya wakwa wakinya hinya wakwa wakinya hau rĩu nake ngai witũ ma nĩ mwĩhokeku tondũ kana karĩa ndahoyagĩra harĩa harĩa ndagatigĩte harĩa rĩu mũthuri andutire rĩ ngĩgacenjia na bĩta ndiakorirwo ndarĩkia ũgacenjia rĩu ngai nĩwe ahũthĩrire kana kau gagĩcuhũka gĩtĩ-inĩ gatarĩ gathiĩ gagĩthiĩ na magũrũ gagĩũka gagĩũka gakĩrũgama harĩa twarĩ gatarĩ gathiĩ gatiathiĩte ona kũrũgama rĩu keumũc rĩu mĩaka ĩtatũ tondũ ndakoretwo ndaikaga kũu mĩeri kadhaa na mĩeri ote ĩnana ĩtandatũ ya kũgiana na ĩno ĩngĩ rĩu ĩrĩa ya kĩrĩa ya kumbwo irio na ĩno ya kũrĩa kĩara.